Ya to cia goro ni ona diumite jikirite kiu agicoka akihema gold ti fake tondu ndo cio twandika ri iria ciothe aheire ni ciokaga kindu 1 million e worth ya cio Dako nyitoka ni thini wa Jeff Kuria TV ni kiumia kenge turoka guko kwira taranda tugukorwo tukimenya mwini ura twina kemuthenya wa muthe no mwana kemunini eritwa ritagwo ka ni gutura maritwa mau arutire ko na toguo tu ahuragira ngita mutwe niki akahurira guko ciandeini ni gutwira na turugamirirwo ni mukawa witagwo Elysian ikoragwo haha Kiambu Road wa Kinyab darashaini ugire guko kwa kukorio wabate pio ni ukuna mukawa ucio witagwo Elysian mekagira kuo mohiki gukoragwo na mukawa na maundu mangita macio uguo ngikenda handu uguikara wega na wi hithe uguo ugahaetagwo Elysian ni mukawa wa Catholic Diocese ya kuria Murang'a County na tugicokie ngatho ni tondu wa gukiheo kanyaka umuthi tugukorwo twina mwiri wa mwanya ni gutura maritwa make uguo kwa Jeff Kuria TV wana tia ka 90K Kamso. Ndi mwega muno. Ee. Ndi na uru. Ndiguo. No ngawe. Ni ndi mwega? Ee. No ndi umiriirie. Ah, ni ngatho. Ee ni. Ee, ndi ukoro yarigi ino itu. Ee, no yando andu ara heju. Ee. Tutikoro na uru. Ee. Yes. Nikio andu ara wetiruka na itene kikwaja, twamiriirie hau. Ee, to 90K riumite haraihu. Ee. Tondu riumite o kundu ndaina gwitagwo Nyahururu. Ehe. Daina rwimbo rwitagwo Meere tu. Meere tu kana Meere matige. Ndiamenyete uria njagirire kuoya video ndari mugeni. Na ni ndenda gutisha. Uguo he kirabu ndainaga. He muthuri wokaga. Muthuri ucio ni ehumbaga wega muno. Uguo na ni akenagio ni wini wakwa muno. Uguo okaga akanjira. Na ite ni winaga wega. Na ni ngamwira ni wihumbaga wega. Akije okwenda ngũteithie atĩ akĩmwĩra niĩ ndĩna ka video ndĩracuti na tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ ona kĩ na gũtuĩka thaa ici ona ndirĩ ona kĩrĩ ehe ona nĩ onawe nĩ ũrona ĩ mũndũ wĩna problem ehe rĩu akĩnjũria ũkwenda ngĩmwĩra ndeithi nĩ nyonaga wĩhumbaga wega mũno no nyende makuo ta mau tondũ aumĩte US ũgĩkagĩra Nona makau boy uguo. Eh. Kijia we ni woka rucio. Ona ndiathire muthenya ucio ngikara ngithie muthenya uria ndeciregire no wagireire. Eh. Ngeke mukora dadhi gwake. Ah tukingira. Akindutira andutire iratu pia ta inyanya. Ya to cia goro ni ona diumite jikirite kiu agicoka akihema gold ti fake tondu ndo cio twandika ri iria ciothe aheire ni ciokaga kindu 1 million e worth ya cio na magugu si na ki no akicoka akihe ngũbia ithano cia cowboy ngũbia thaka muno ta ici ciekagirwo ni mutigaire John de Mario. Ni akie giuka Nairobi. Gishuti video. Eh. No ru he condition ya heye. Atiri indo ici ri da kuyo gacokia. Eh. Uguo ndari thi dice nacio. Video ya uma de mushokeri. Eh. Na tukike agri muthenya waku mushokeri. No taru ucio nirio ndari de mushokeri. Na gi happen he he thigari cia na occasion ni data cia kwa ciarĩ karau niĩ nĩ nyinagĩra thigari na nĩguo manyita rĩu magĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka ũtũinĩre twĩna event haha kwanja nĩ mũnene wao rĩu rĩ mũthenya ũyũ nĩguo ndarĩ njokie nguo na rĩu indo icio ndaikaraga handũ hetagwo Olympia Ona mũthuri ũcio nĩ ũmwe nĩ mũrata waku Njenga. Mena money. Ndaikaraga kũu. No gwitũ nona nĩ njororoko. No indo tondũ kũrĩa nĩ twaikaraga tũrĩ andũ aingĩ. Ndingĩacitwarire kũu citikaiyo. Ũguo indo ciarĩ mũciĩ. Ngĩka mathabu hĩndĩ ĩyo nĩ gũtiakĩrĩ na kabiu. Ngĩoya gatuthi.
gi utuku riu kwa to muthi nigetha nya ngiciria nya bati indo Olympia si ti de Olympia ni ndauma kwa forithi ri njuke street njuke joete ki joete indo jikuruki giyaga tu thingi ikuruka o mucie rungiuma nyahururungi uka njororoko no akuwa indo ciaku rau dasigira muci nyuma tauni rau dagira indo ciakwa muci ngicikora ngikora uria dasigirite mukuru ni ajigire wega fio rau we ni ngicioya no rau ri hari na ngofia ithano imwe ri ni datigite kuria ni damioyete mbere ikare Olympia ndiyo ni kigi atumite ndimikire ngimitiga Olympia mu ugo ngofia iria ciari muci ni ngofia inya ngikuruka mukuru agikinengera bagi no riu ngofia citiari na bagi na nona tondu ungiciikira ngofia icio ungiciikira bagi nona nigukunjana nigukunjana ugo ndoire mwe ngikira cigitigara ngofia ithatu ciatigara ngofia ithatu ngira mundu anduthi nie nyite bagi na ngita haha thutha nake anyite ngofia ithatu haha mbere tondu imwe ni njikirite tukiambata Olympia ye haria ndaikaraga ni gasti ya cini ugwe yabidire nyambe ndware bagi na ngita njuke ngioyaga ngobia ngĩrĩha mũndũ wake wa nduthi niĩ ndambatĩ icio gũkinyia rĩ gũcoka rĩ mũndũ wa nduthi ndarĩho aiĩ athiĩ tene tene athiĩ kũ athiĩre kũ athiĩre ona ndonekire no ngobia athiĩre nacio no ngobia igĩrĩ nĩ ũkwenja rĩrĩa ndonire ũguo ngĩamba ngĩthiĩ ngĩhingĩra ici ingĩ wabici gicoka ngiharuruka ngiciria no ko ni twagicigoithia bara ikuruka ningi ngio ya nduthi ingi gicoka ngiona ndacia riu ngirigo ni nako no mine ka deno ya jiko guo twathomaga nayo twathomaga nayo kuma class 1 ugo ni kada doi no nake ndikuga ni ngai kadeo thaisi ithini ni ohiro ginya thaisi acokire kugutheca mundu na kahiu haija ikio ikenyito ikioho ngobia twara ku nimugucamania nake thutha ucio ndia muonire rieke rau we niĩ rĩ ngirokia ngobia ici ingĩ tene ona ndiathiire kũu kwa borithi ndakorire nĩ marĩkia ngiuga tondũ ndona indo ici nĩ ikũra rĩ ngĩtwarĩra mwene ici ingĩ tũgĩtiki kamwe kamwe kinya ngũrũ ndicio ahete gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ ho na ngobia igĩrĩ rĩ ngĩmũnengera cigĩtigara icio ithatũ ona ndiambire kũmwĩa ngĩmwĩra ici ingĩ nĩ ngũgĩkũrehera ngĩetha ngobia ngĩetha ai ngĩaga mũthuri ũcio rĩrĩa ndamwĩrire ngobia nĩ ciora ĩ no niĩ ndainaga Olympia ndainaga opposite Olympia andũ etagwo sport view akĩngĩrĩra thigari kwarĩ Friday rĩu rĩ niĩ rĩ niĩ ngĩina rĩ nĩ ndĩrona he andũ manjereire harĩa mena uniform kana me ũguo aca no nĩ niĩ ndĩkĩrĩ mwana mũgĩ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩramona rĩu ona ũmwe nĩ okire akĩnjĩra nĩ warĩkia tũthiĩ nĩwona ngĩkũina na ngĩhũ mũndũ ũyũ wa kũrehera thigari rĩ nĩ egũka kana enja nĩ taxi aretha nĩgetha waikio mũno rĩu niĩ ngĩikũrũkio tondũ naho harĩ ona stairs ngĩikũrũka ũguo rĩ ndakorire etha taxi tũgĩgĩthiĩ borithi niĩ ndararire borithi Friday Saturday Sunday nĩwona thigari icio ĩ tondũ niĩ ndiĩ ndanyitwo na criminal record ona ĩmwe na ndahe thigari ici story na by coincidence brother ya mũthuri ũcio rĩ anyuaga cai Olympia ngĩiywo indo ũguo nĩ onire ũrĩa ndatangĩka ũguo akĩona mabiũ ici indo ti ningĩ ona korwo ndĩ mũici rĩ biũ biũ ndĩ mũici mũkĩhunjie ngobia ithatũ ndige gold ona niĩ ona kondio mũici rĩ hau ndingĩka ũguo nĩwona
Rĩu thigari cigathikĩrĩria. No rĩu ũthiĩ kũrĩa we to kobia. Rĩu ũkarigwo atĩ kaĩ andũ aya mareciria atĩ. Kũruta kwa ngobia. Rĩu tũgĩgĩtindĩkana. Ngĩmwĩra eka atĩrĩrĩ, ndarĩhagwo 20,000 per month kũu Ndaina. Ciarĩ mbeca nyingĩ tondũ ndathiaga wĩra thikũ ithatũ. Na nĩ wona ndĩ kwa Njenga na no ndĩraruta wĩra. Ngĩmwĩra twĩke atĩrĩrĩ, njĩra ngobia ici nĩ mbeca cigana. Oyage 10 na ni 10 after a month ni ngwibanga nginya ngike ate ndamuria yakirio ni sawa no ajirie kufie moni giri that no na giri that one ugoshuka basically na ite yes shuka na ite lawo ukuragia na ite keire umire ko eh unaona eh shukire giri na ite mhm mafio vio na dorite Mesa taisio no one tigioneka tigionekie ehe no ni da dekie ma dabra kada bura we kihota kuma onate kirite nyume eh ye kama dafu he nyamu ita comparing reason oko manore uwe wagirio ku reporta ga police oru si ni ta mundu sili Nona oro sin. Eh. Ah. Ogwo cira ti muthiru ni kurekererio arekererio no nginya ni wekirirwo boundaries cia guthikiki. No. Eh. Hai ni gi kamara. Mhm. Ni kwajaria de gigwa gatri giro ni murata wake riu ni hindi areti ari thiti anga cia kuma murimo ciuke ni getha hote kudenge. Ngutangeria. Eh. Diga twari hau heta go salit center. Daina sigi magana manana. No kaida komire. No na ngari atha iko. Nie dari ngari stage ne ya Nairobi. Nyambatite uru muno. Uri ta na ko. Eh. Ru hau ne ho. Hau ne ho. Kiwa ne ke ile umi. Yes. To ne wa tumire ngagi uka Nairobi. Eh. Ni moragi ni mwacokire kwari thutha ucio. Asha. Asha atodona. Di ni acokire murimo. Uguo tutia hotire kukiaria. No angigiuka ri. Na itakaisi yake no kamunengera. Icio ndaigwa ta ingihota. Riu no uhote. Riu thaici no uhote tondu no na gikihete na gitio na mundu. Angigikuhe kindu. Ningi ni ngenaga tondu okorwo ingiri o nyahururu. Tokorwo uguo ndokire ngi. Penya Nairobi ndingi hotete riu ni wathamire Nairobi riu wokire Nairobi mwaka uriku kwari 2018 hau uguo ndithemba-ini na kwanja nona ni hindi riu ndithemba ni tũrĩangaga hanini riu hau hokire handũ horu mũno to ni ndataimĩte ni ngũrĩanga riu in fact ndokire kĩnyũmba ndikana nĩyo kĩnyũmba ni small villa gĩa charisma magic to okay ni dali na adu igio kire jikara nao o diedaga kubutha mundu na ni detigagira mundu uyu ndakanyume in fact datete nginya raini yakwa digatirako nona riu diedaga handu ingihota gutrace kudokire hau weka wa karisi ni ku igoro ni akite itinjaga muno adu makoma Rĩu kaĩ nĩkuo twahurũkangire. Waikarĩre kũu ta mĩeri igana? Ta mĩeri ĩrĩ. Ũkomaga kũu itĩ-inĩ? Wainĩra andũ ũkambata kĩnyũmba? Hĩndĩ ĩyo ndiainaga. Ndaingĩrĩtwo nĩ meci ndiahotaga nginya kũina. Na no twamenyanĩte na Samindo. Na nĩ ndamuonaga ngongo na nĩ oka. Nĩ agera hau. No tondũ ndirenda makacibarĩ. Ngamba. Ngehithania. Koguo ni ndahũrire kĩndũ mĩeri ĩrĩ hau. No ngĩcoka ngĩona ndigũtũra ndĩhithĩte. Ngĩthiĩ ngĩkora kanda ĩtagwo kĩambati Sam. Ainaga hau kĩnyũmba. Ngĩmwĩra kĩambati no nyine. Ngĩnjĩra nĩ sawa. Nĩngũgwĩta. Akĩhurũkanga agĩũka. Harĩa njĩtĩire rĩ. Akĩnjĩra wĩinagĩra kĩrĩkũ. Ngĩmwĩra niĩ ndikwendaga ũhũrĩre. Njũĩ kũhũra. Nengera ngita. Anengerie na agĩikara hau nĩgetha. Nabaciarĩ.
okire mhm nie dahutirie o gita hau maisha mako macenjeirie hau fiu how dainire mhm onire nyimbo ireko hideo nirio nyimbo cia sami ciari igoro na ni dedete sami muno na urikana nyimbo ire wahutire hutie ta igire igu irumanireire hino tuhutie no tuhutie Ojoroko Uike tiempo en la que soka mate Soka doriri eche fuito Eka na mojeño si unie kunete Neto di toga que musie wito Inye moche aga de moeju Mumeño na dia daga konon Pero ya tu iré tu tito tu eco Maito querer haga kumenyage Uralera muzuri wa modu No karera baba watuana Haya, are you no waina? Yes. Waina are? Eh. Maisha makuwa uwa maashe jiate ya? Todu, haria domaji uwa gire hau. Luda ikara adhiri. Waindete hidari ganate ya? Ya? Yeah? Waindete hidari ganate ya? Hei, tainire tawa nawa. Tainire tawa nawa. Gikarathi. Haya dai karireli. Gigua karizma ajikia uga. Jito, githi hau. Gikara, gisemani na mudu itago dugata wana ruona. Na adhuri maari hau, giajia kwe tiyo na hapa. Na muhide tuweta kwa magisoni. Makijira weri, we nitu wede la vira. Giki hore la. Kia bati na kia kijira, we lire otari hadu rathi. Ona, gwezi yona nata di hadu igedhi. Akijira gazi yaga. Leu kuma hau. Magisoni ya kejira hee kilafu gita kwa Monaco, kwa kasarani. Kejira ni kujo uliria. Ndimusha wakagiria gado ni kujo yogu. Aji rogu woy, tuki ikaraga. Nye gionaga magi ni ikara muno. Gedhiye Monaco niye mwene. Kora mudhuri we mwene kujita kwa mwora. Kimwene niye no njine keke. Kejira ikari la haa kwele kitu mbia jake kukuhevia. Akijira ke kidogo no akijira we ni ugoka riwe kodu no igwe dari hago ke kodu dari hago bauni eh hede wa jeti yo ira Wednesday to Wednesday to ari gago ke uguo ya eh goku ri ni da mwitirie ngiri nyanya o muthenya kana thiku icio ithatu muthenya omwe eh Joe ni akurega akinjiro goka rucio wa bibi. Akihewira wa Saturday na Sunday. Ucio ni kumi na ithatha tukurora ri hagwo bao. Na guko ni thiku ici. Igiri na kwina DJ. Yani kwina ginya pro kuria ni ungi ayuragire muno. Na wira tondu roina pa. No guko gikora ginya ni kwina mifango DJ mathaa make we uguo. Nie ngiajia wira. Rĩu ngĩhũra wĩra wega biũ kahora. Kuma hau ĩ, ngĩthiĩ Naivasha, ngĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gathiaka Naivasha. Naivasha kĩrabu gĩtagwo IPs. Ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũmire njigue ta ndanoga kũina Monaco. No nĩ ndatindĩkire wĩra biũ na wĩra ũgĩgĩũka wega. Mũthenya ũcio ndiũĩ nĩkĩĩ ndekire ngĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ngĩina, no waigua nĩ. Da ni gathia ona ndiramwitia bia ona gutuika ni andihire he muthuri ungi nake wanyonire ku
Na kia nyonari, akona kirafu nyabari. Ita wa friends kona. Aki hule razi mwake jori. Tawo faurogo gwa eva green. Nanea jitenu muna ataku. Ii. Ai, faurogo ke jori ya, no uke inage sata nipeke yake. Kimwa eni, kukwa da vea shigana. Kimwa giri 15. Kijia ti uke gori ya giri ikomi. Imenya ni hongerere kaigire na ni Saturday. Na tondu ni ndirenda gukurai, ndirenda huthagire Friday guthie show ngeni. Kuna kuo ngihwa. Ngihura ngawira, ngihura wira. Ndahura wira ri. O hau njoroge wa githinji ndiyu hari ani notice ire. Wa inoro. Akijita inoro rucini. Na kuo kuu ngicaba. Dahura wira ri muthuri wita ori gasi wa county pride ri akinyonera hau anyonera hau akiuga ni aenda na basi yako ona ri guko ndirari hoga 10 peke yake eh kura kwa ngugi na ni uguo ni geikara ndirahurira ri gasi ona ndirenda na no tuikarite kidogo Sami aki gehurira sami gemuria kane oirigasi akije ai thie joy wea akijikiria na ku na ku ngithie ndathie no mbere ya thiete ri he handu nduteire sami anditeide ndauma mona kugacaga cheini icio ri sami ni aheire wira wa backup na katindiza twathiaga nake twathiaga nake tugithie bado county pride twaina county giona ni kwega Rũ nĩguo ndacokire ngĩmwĩtia namba. Ona kũu nakuo gũkũ rĩu mwene kaũntĩ nake rĩ ndamwĩtirie gakũmi akĩhe thikũ ithatũ. Rĩu Saturday nĩ ũrĩinaga kũrĩa? Ai gwĩka atĩa mani kota nyita. Gakũmi o mũthenya. Ĩni. Cio nĩ thate. Ĩni. Ũguo ngũgĩ na warĩkia. Rĩu Mr. Ngũgĩ rĩ ngĩmwĩra papa ai nĩkĩe iga. Nake nĩ mũthuri ona nĩ thiaga kuona ngaina tondũ anjĩrire ũndũ ũrĩa mũru nĩ kuona ngiuma harĩa arĩ thiĩ thĩ no ngĩkorwo ndĩrauma harĩa arĩ thiĩ igũrũ rĩ hatirĩ rĩu ũguo nĩguo gĩagĩũkire gĩkĩiga gĩkĩigĩte wega ĩni rĩu nĩ ũinĩte nyĩmbo ciaku hĩndĩ ĩyo rĩ no ndĩraina No rĩu rĩ ona video ĩyo ndingĩkwĩra kũrĩa yathire. Ĩno acute na indo cia goro. Niĩ ona ingĩmĩona no gũkũ ingĩkua. Nĩkĩ? Ndingĩenda kũmĩona. Nĩ tondũ wa? Nyonaga tarĩ ĩyo yandeheire mathĩna maingĩ. Ĩyo rĩu ona ndatigana nayo. Gacagaca-inĩ ici rĩ, no igua ndainĩire nyahururu. Rĩu nĩ ndoka gũkũ nĩ ndanjia kũragia ũrĩa gũthiaga. Akorwo ndona presenta tawe ngamũtigĩra karwĩmbo ũguo rĩu hau harĩa hatũmire rĩu rwĩmbo rũmenyekange kidogo rĩ twĩ kũu IPs ndakorwo twarĩ na gathiaka rĩ kumbĩ gathiaka nĩ aneanĩte rwĩmbo thĩinĩ wa media na akaneananga radio stations cigana ũna na rũkambia gũthaka ngwo no niĩ ndiranyita rĩu Joseph Njenga nake wa coro rĩ agĩũka akiuga ngĩina rwĩmbo rũu akiuga ũrĩa nĩwe wainĩte rwĩmbo rũu ĩ kuma hau nake akĩanjia kũnjĩtĩra show cia Saturday coro rĩu rĩtwa rĩa rĩu rwĩmbo rĩ rĩanjirie gũkũrĩra hau na no igua rũtirĩ na video rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ndona kawĩra ũguo rĩu ndacutire video ndĩ kwa mũthuri ũyũ wa Nyambari Paul No rĩu ngĩmenya ũndũ ũngĩ ona ngũcuti na nguo cia njera. Nĩkĩ? Tondũ ndendaga rwĩmbo rũu message ĩkinyĩre andũ wega biũ. Kwanja rĩu ndamenya nĩ ndanjia kũnyamario no niĩ ndiakĩiyĩte. No nona story ĩno ya kũnyitwo kũhingĩrwo thero. Nĩ ndamenyaga thero nĩ nguma no nĩ ndaiguaga ũru mũno ndĩ thero. Ngĩrigwo atĩrĩ angĩkorwo niĩ ndĩ thero ĩ na nĩ ndĩramenya nĩ nguma tondũ ndigĩkĩte ũndũ mũnene ĩ arĩa maikara rumu ĩyo ũguo mweri mĩeri ĩtatũ mĩaka ngĩona nĩ wega ngaruta no rwĩmbo nĩ ndarutĩte ngĩona rĩu ndĩrũrute
wekera nguo cia jera cia jera tondu ukoni uri werorera video na ndina mani umirore ni ono kwenda kuya ndungithikuya no wicokere na ningi ndungi taru thaici ngiuka eka nda ya hurira ya jira manini jiaga no ya jira ni ndona rwimbo ru nini gwetha ndungi agikorwo uguo niguo nie ndi ndanyitwo no agikorwo uguo niguo kuhana ri nini gutiga undu tocio ni wikagira mundu ngoro uguo na hihi korwo ni ndarutire na nguo icio ndahetwo ri